Kũringana na ikari gĩbandĩ kĩa mũtigaire Margaret Mombi nĩkĩo kĩambire kuoneka na igeria rĩa ciana ciake kũmũkinyĩra na thimũ ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo rĩtinakinyanĩra. Beatrice Wanjiru ũrĩa nĩ marigainie athiĩ gwake mũciĩ kũrĩa thutha wa kũhingũra nyũmba atongirwo nĩ mwĩrĩ. Kũringana na arĩa meyoneire marĩ ya mbere, Mombi nĩ akũnyitĩtwo kĩa hinya na thutha ũcio agaitwo na rũrigi rwa kĩratũ. Nyuma na thimũ guoko yakwa nĩguo mũrĩkire. Ndinona ũthiũ no ndamũrĩka ũguo ndona magũrũ maciuhĩte thĩ nĩguo ngiumire na mbu. Rĩu twakiuga mbu na mũirĩtu ũcio andũ magĩũka. Rĩu gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩ handũ haha nĩ tondũ mũtumia ũyũ ti mũtumia ũrarĩ ũru na mũndũ, nĩ mũtumia ũrarĩ mwendia andũ, mũtumia wĩkĩo, na nĩ kũragwo oragĩtwo. Nĩkĩo mũrona na akarĩpwo. Nĩkĩo mũrona atumia tũgomanĩte haha. Niĩ ndatinda Nyahururu nĩ thire rũcinĩ na borithi na ndamakora marĩ oro gũkũ, na amwe nĩ makĩambire gũgĩthiĩ maingĩ. Kuoguo tũkĩrĩ na ruo rũnene rũingĩ tondũ ti mũtumia ũrarĩ ũru na mũndũ. Nĩ gĩko kĩgagaĩtie aikari na njĩra nene, atumia magĩteta na kuga ciĩko ta ici nĩ irahanĩka na njĩra nene, ĩndĩ gũtirĩ makinya marũmu maratacũkio. Nyuma ũmwe wa kũingĩra nĩ nyingĩrire, ũrĩa tũmũkorire twamũkora nĩ mũndũ ũrutĩtwo nguo nuthu, reke njuge tũrĩ andũ agima, arutĩtwo nguo nuthu agekwo gĩko gĩa thoni agacoka agaitwo. Koguo nĩ tũraigua tũturĩtwo mũno, ona mũthenya wa ũmũthĩ tugire tũtingĩruta mawĩra marĩa tũrutaga o ũrĩa mũndũ aumire gwake mũciĩ nĩguo twatinda gũkũ twetereire kĩhoto gitũ ta atumia rĩ tũkĩone, tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gũgũthiĩrĩra atĩa atumia rĩ na ciana citũ cia airĩtu rĩ tũgũikara atĩa thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Maroiga ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ ũrehetwo nĩ ũndũ wa kwaga maabitha aiganu a borithi, kũrĩa mahinyĩrĩirie maabitha a ũtuĩria mwena ũyũ gwĩka mĩhang'o ya ũtuĩria ya gwethana na atabania a ngero ĩno. Na kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo na insecurity ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ nginya andũ mathiĩ mathiko handũ nyũmba ciao igacokwo, na ũndũ ũcio wakinyĩrwo ndũgĩaga na njĩra. Koguo nĩ tũrenda kũũria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ twĩ bũrũri ũrĩkũ na kaĩ tũikaraga bũrũri ũrĩkũ? Kaĩ andũ matarĩ kĩhoto kĩao? Nĩkĩ gĩtũmaga ndeto ciamenyeka na nĩ irabatara gũtuĩrio, na hena andũ arĩa tũrĩhaga igoti nĩgetha matuĩrie? Mwĩrĩ wa mũtigaire woigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyahururu wetereirie postmortem. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mahianyo Igwamĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.